Itura-inĩ rĩa Ngomongo mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo maabitha a borithi mahithũkĩire mũciĩ ũyũ na kũrĩa kũrekwĩrwo atĩ njohi thumu nĩkuo ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo na kwendio ene mehithĩte. Kũringana na kaunti komishina wa Kirinyaga Hussein Alasan, matikũregeria mbara ĩno nginyagia njohi ĩno ĩthire. Alasan arĩtie thutha wa gũtabania mũcemanio na maabitha kuma thirikari-inĩ ya kaunti, maabitha a borithi, rũhonge rwa KEBS ũndũ ũmwe na rũhonge rwa KRA. Ours is to make sure that our people remain safe until such time that we are sure that we can now ask our genuine business people to go back and do their business. But in the meantime, we ask for cooperation from all stakeholders, from all the bar owners, and we are also rolling out a process where we are going to look for all the illegal manufacturers. Mũciĩ-inĩ ũyũ maabitha nĩ mahithũkĩire njohi ĩrĩ mĩtũngi-inĩ, matangi-inĩ ma njohi marĩa makwenjeirwo thĩ, mbeca ciringi 900 na mwene gũikio ngono gũkĩrĩkana atĩ gũkũ nĩkuo arutwo makoretwo magĩikara na rĩu andũ 50 nĩo maikĩtio ngono. Yes, there are arrests. I think we have around 35 arrests have been made concerning since we started this crackdown and confiscated some brews and some apparatus. Nayo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makiuga atĩ nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima irabu na nĩguo ikorwo ikĩheo marũa. Kũringana na minista wa mbeũ njĩthĩ na mathako Dennis Muchemi, augĩte atĩ nĩ magũkorwo makĩrora kana endia aya marĩ na marũa ma KRA oro hamwe na KEBS kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtabanio wadi-inĩ ciothe 20. Kuma mũthenya wa Saturday nĩ tũkoretwo na crackdown ya kuvinga irabu ciothe nigetha we pave way for a fresh vetting na nĩ twambirie process ya ũmũndĩ na nĩ tũra request andũ othe mena mbathi-inĩ wa Kirinyaga magakorwo within their premises kuma rũciũ kĩroko tondũ gwĩ kamĩtĩ yakorwo ĩkĩthiũrũrũka thĩinĩ wa premises icio ciao tũgĩcũthia maũndũ matiganĩte taguo no nginya to make sure nĩ wĩkĩte application ya 2024. Number 2 nĩ ũbatiĩ gũkorwo na license ya last year that is ya 2023. Then maũndũ mangĩ tũracũthia nĩ product iria wĩna cio tondũ twĩna KEBS, twĩna KRA na twĩna counterfeits. Hanĩkĩte mathaa manini thutha wa endia irabu kũũria thirikari ĩkorwo ĩkĩgarũrĩra ikinya rĩao rĩa gũkanja marũa, makiuga atĩ nĩ magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhukia wendia ũyũ. Rĩu ithuĩ ani mũmbi wa igũrũ tũgũthaitha tũkwĩnyihĩrie ũtwĩtĩkĩrĩte tũcoke mawĩra-inĩ twandĩkĩtwo ma kwendia njohi. Nĩ twĩtĩkĩrĩte maũndũ marĩa gũtũrutĩra twĩendia ma njohi atĩ acio mothe tũkũmetĩkĩra. Endia aya kuma Mwea maugĩte atĩ nĩ mathiĩte hathara nene na wona thirikari ya maigua nĩ megũteithia kũhũrana na ekũĩrwo a ũthondeki wa njohi ĩno thumu. Ithuĩ ta ahũri a biacara ya njohi nĩ tũregete na nĩ tũroiga ta association ya Kirinyaga bar owners ĩheo hinya ona wa kũnina andũ acio maruga njohi iria itagĩrĩire na andũ arĩa marehaga njohi iria itagĩrĩire thĩinĩ wa Kirinyaga no tũhote kũmĩnina tondũ twathiĩ kũrora nĩ tũrona thĩinĩ wa borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngomongo Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.